mbere ni atiriri ino thoko itu tureretwo tume twakirwo mwena omwe na turetikira kuma gia thayo ira ni marokire marathima kuria kuratigarite marauga kuguo the ni magwaka andu mehute ino thoko itu population yayo ina andu makiria ma 10,000 turarigwo andu aya magutwarwo ku tondu na aria marutitwo rindi matiri na ha guikara tukona kuna miaki guku barabara-ini niki kirathira mbere miaki ino iguku barabara-ini ikiritwo ni andu a thoko magwikirite ni undu wa gwetha thayo na kihoto kiao tuikaikarite thirikari yoka na yanjia gutuhura riu niyo norona gituhura guku kwa ihinda riri akino akaigua Ng'ang'a wa Njoroge kuma studio reto sokere mwana kujagia studio mwena wa Nairobi riu no mathiga marathie na mbere na guikanirio tauni ino ya ngurubani barabara-ini ya Mwea guthie mwena wa Embu. Ni ngatho cia mwanya ucio ni Johnson Mureithi mwandiki witũ kũrĩa Kirinyaga agĩtũmenyithia ciĩgiĩ mũrũrũngano ũcio wa onjoria arĩa maratetia kũhamũrithio thoko-inĩ ya ngurubani. Muciĩ watu ginotana. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen oigĩte nĩ marĩkĩtie gũkũrana ikundi makĩria ma 100 cia nyanake iria cirerimũthĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Murkomen hamwe na ũguo oigĩte nĩ maikĩtie ngono nyanake 200 iria oigĩte nĩ amemba ikundi icio na iria ithugundĩtwo nĩ atongoria kĩũteti bũrũri-inĩ. Ongereire kuuga nĩ kĩa kuona gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ikundi icio nĩcio irahũthĩrwo nĩ ateti kũrũrũngana na gũthũkia thayũ wa mũingĩ na njĩra ya kũbora andu matari na ucuke. There are over 100 organized gangs across the country with significant concentration in the cities such as Nairobi, Mombasa, Kisumu, and a growing presence in emerging cities. These gangs are embedded in broader criminal ecosystem involving drug trafficking, illicit alcohol, land disputes, extortion and other serious offenses. Amwe na uguo igite andu aria mena ngucanio na macira ma migunda riu marahũthĩra ikundi icio kũrutũrũra mũingĩ na mũno makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Kwaragia rĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa ikundi cia nyanake iria ciratharĩkĩra na gũthararia mĩcemanio ya kĩũteti. Moima hamwe na mũnene wa borithi Douglas Kanja Kirosho oro ũndũ ũmwe na mũnene wa mbũtũ cia gũtuĩria DCI Mohamed Amin. This is very notorious in Nairobi. They go and hire gangs like Gaza and these other gangs that have been really persistent for many years, and then they bring them to somebody's land and then they occupy that land and help them to force the person to be out of their land. The criminals are occupying an individual's land under a court order, and it is in perpetuity. In some cases 5 years, 10 years, sometimes until the person dies, and they actually target all the people. Tumurike ciĩgiĩ thogora ya maguta kũrĩa ahũri biacara arĩa mendageria athii thitĩnji-inĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Narok nĩ mambĩtie kũigua ũritũ wa ngarama nditũ ya maguta. Moigĩte thogora wa indo iria mendagia ta matumbĩ wambatĩrĩte na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa igana igima, na ona ene marori ma gũkua indo cia mĩako na magetha ma mĩgũnda-inĩ. Moigĩte mũingĩ nĩ ũrangathĩria motungata mao thutha wa kuongerera thogora. Wanyoike wa Mbũgua nĩwe waranĩirie nao. Riu ahũri biacara arĩa mendagiria athii indo stage-inĩ na arĩa makoragwo na marori nĩ maugĩte mĩtũrĩre yao nĩ yanjĩtie kũritũha makĩria ihinda rĩrĩ maguta mongereirwo na magacũngĩrĩria indo nyingĩ gũkorwo na thogora wa igũrũ. David Ndung'u, ũmwe wa endia matumbĩ stage-inĩ nene ya Narok, augĩte aruna ake aingĩ nĩ mahingĩte wĩra kuona rĩu matumbĩ tura ĩmwe ĩrĩa maragũraga 350 rĩu maragũra 450 na nginya maratathi ma kwendia hamwe na indo cia gũthondeka kachumbari nĩ haicu. Maundu nĩ mathiĩte igũrũ mũno nginya maica. Tweka mathabu ma matumbĩ nĩ tuona kaba hĩndĩ ya Uhuru, tondũ hĩndĩ ya Uhuru matumbĩ marĩ 350, rĩu thaa ici matumbĩ nĩ ciringi 450. Ũguo tweka mathabu tukona hatirĩ baida turona, nacio customer iria twathiĩ kwenderia rĩu customer ũcio nake nĩ ararĩra, ũkona nĩ enda kũgũra matumbĩ merĩ 50, rĩu ũkona na kaba wa icio 50 arĩa matumbĩ macio merĩ. Na nĩkĩrona mũndũ nĩ anjia kwendia matumbĩ akorũria turemwe aroria turemwe athie kurutithania faida akona ndanona kindu rucio ndakaroka. Akiuga nĩ wega thirikari ĩmaririkane na ũrĩa maguta mangĩthiĩ thĩ na makahoya ona arĩa mamendagiria matumbĩ mamagũithĩrie thogora kuona agũri matirenda kuongerera mbeca. Tũtarigwa tũngĩka nĩ ũndũ wa maguta kũhaica. Rĩu tũgwĩka atĩa? Ona rĩa andũ a matumbĩ ona inyuĩ mũgĩtuone kando mũtũgĩithĩrie ona okorwo nĩ kĩndũ kĩnini tũkĩmenya njĩra tũgũkĩendia. Alex Maina, mũtwarithia wa rori cia gũkua mĩrigo, aroiga wĩra ũyũ nĩ ũkũmahinyĩrĩria nĩ maguta gũthiĩ igũrũ
na aria marakuirwo mirigo matirenda kuigua nimekuongererwo mbeca ona hanini. Kuma maguta ma haimba ni nyonete ugaruruku munene tondu mawira riu ni mathiete na thi muno. Kiruta wira wa transport kuongerera marihi ndungiongerera tondu wathi kuongerera mundu ucio nake uria ungi nake agakaya ukona watiga wira ucio ukinya kuguthie so ka resort na guthio na wira no korwo ndukiri na mbeca uguo tondu mafiu kwaria haitio ya maguta yarokire ni turetete down muno na tungihoya muno thirikari ino ituteithie tondu niyo yatwirire twita Wanjiku na mama mboga ti riria kaingira ni katurumbuya na thaici turarigwo kai bottom up ino kai etagwo te kana ni ithu tutakuukitwo niyo tondu kuringana na uria turorete riu turona maisha maya ni maitonga riu tondu mugieki thaici ni aririre Ngai wake. Ngiripotera muciĩ wa Tuginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Bugwa. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro muciĩ wa Tuginotana. Muthia President William Ruto ni oretio kuyukia motungata makiria kuma kuri thirikari ya muciĩ munene wa Nairobi. Mujumbe wa wodi ya Nairobi South Waithira Wachege oigite Governor Johnson Sakaja ni atoretio na wĩigĩrĩrĩki uria athukairwo ni muingi. Orotete Sakaja akimucukira mahitia ma gũtiganĩria wodi imwe iria muingi wacio thiĩte na mbere kuherithĩka ni kwaga motungata ma kimũthingi. Kama sasa hapa Nairobi sisi governor mwenye tuko naye alishindwa kazi. Ule mtu amekuja kutusaidia hapa ni Rais William Ruto. Kwa sababu governor alishindwa nini? Ama nyinyi hamkuona alishindwa? Alishindwa ama hajashindwa? Simu nimeniambia hospitali ilikuwa inaanguka. Hiyo kazi ni ya nani? Lakini pesa inapotelea kwa corruption. Tunaelewana? Amwe na maundu maria mujumbe ucio aratetia ni kwaga kuonganio gwa giko, wagi wa maĩ matheru ma kunyua hamwe na guthuka gwa barabara cia kuingira matũra-inĩ. So sisi tunataka kusema from next month we are going to see a transformed Nairobi. Kwa sababu tumeambia rais, wewe umetuambia tusipeleke huyu mtu nyumbani. Sasa ukuje utufanyishe kazi yenye tulikuwa tunamwambia afanye nini? Tunaelewana? Hatutaki kuona garbage Nairobi, hatutaki kusikia watu ambao hawana maji Nairobi, hatutaki kusikia watu hawana mataa kwa barabara Nairobi, hatutaki kusikia hospitali mbaya, hatutaki kusikia ECD ambayo watoto hawapewi chakula wakienda shule. Na tunauliza rais, hiyo mambo yote sisi tuliuliza wakati tulienda State House tukaambiwa drop the impeachment motion. This work must be completed before 2027. Riboti ĩyo yatuhingira mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa mũgwanja na njĩra ithiranĩte nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ni ithaa rĩa kũrikĩria ni kiugo kumanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Ni kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wamũkĩrĩte mbeca na M-Pesa ũkarigwo nĩkĩ ũtarona namba ciothe no nĩũrona marĩtwa? Kambuni ya Safaricom ĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra customers ao namba ciao kũhũthĩrwo ũru nĩ tũrĩa nĩme. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Watongoririe Musa na etuwekya mwaki no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo.
kubarikiwa nayo. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro rĩrĩa gwĩ kwega tukoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ thaa 7 na ndagĩka 22 ũkĩrĩ mwega kwerwo atĩa. Nĩ ndoka na nĩgetha tũrikĩrie tũiguũre igũrũ rĩroiga tũmanĩrĩrie, ona tũgĩthiĩ na mbere na kũgatha Ngai na kũmũcokeria ngatho. Na mbura nĩ yurĩte na ĩgatheca thĩ, na yurĩte karĩthĩ gakongeana no ĩroira, tũgĩthiĩ na mbere na kũmĩhũthĩra wega na mũno makĩria na gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndoka tũmanĩrĩrie tũtwarane hamwe, nĩ tondũ andũ erĩ matingĩtwarana hatarĩ kĩrĩko. Kĩrĩko gitũ nĩ o mũthenya thaa 7 nginya thaa 8 mĩtambo-inĩ ya Inoro FM, kanitha wa kũrikĩria, hoyanĩra tũkomanĩrĩria tũgathaitha Ngai, ona tũkaigua ũrĩa Ngai arenda tũikare na tũtũre na mũtũrĩre witũ ũkagĩra. Ngĩgĩtagwo Bwana wa Inoro na Jesu nĩ mwathani. Na nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩa kwa SMS ya 22989 twĩkuo, ona kũrĩa kwa X @Inoro kana mũturi wa mũirũ twĩkuo, wathi kũrĩa kwa Facebook twĩ live page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Blessed and Favored, na YouTube ya Inoro twĩ mĩtambo-inĩ harĩa hothe ũrĩ. Nĩ wĩkĩte wega nĩ gũthura Inoro FM, nĩ wĩkĩte wega nĩ gũthura kanitha wa kũrikĩria, nĩ wĩkĩte wega nĩ gũka. Na nĩ atĩrĩrĩ, ngwĩre tũtikũrĩkia tabarĩra ĩno ume ũrĩa woka, nĩ tondũ he ũndũ mwerũ Ngai arenda gũkĩra, nĩ tondũ harĩ ũndũ Ngai arenda gũgũcenjeria, harĩ ũndũ Ngai arenda gũkwarĩria kũririkanie, harĩ ũndũ Ngai arenda gũkwĩra, harĩ ũndũ Ngai agũbangĩire mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, harĩ ũndũ Ngai arenda ũmenye atĩ na mana ti itherũ ona ũkĩgerera moritũ, atĩ na mana ti itherũ ona ũkĩgerera ruo na mathĩna, Ngai nĩ arenda gũkũririkania atĩ haha nĩ tondũ waku, na nĩgetha akũrũmbũiye na akuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na ndigũtiga gũkũririkania ũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani, nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ũkũritũhĩire, nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ũkũgĩtĩire hinya, nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ũgũtũirie na ruo na kĩeha na maithori na mĩtangĩko, nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ũgũthecete ngoro, nĩ tondũ wa ũguo ũhahũkĩte. Imagine wambia gwĩka mathabu rĩu onaguo nĩ mweri wena nĩ gũthira ũrathira, atĩ rĩu ona nĩ thikũ tũratara, nĩ tondũ mũthenya ta wa ũmũthĩ kiumia tũrorete thukuru igakorwo ihingũrĩtwo, gũtikĩrĩ na bithi, gũtikĩrĩ na uniform, gũtikĩrĩ na mabuku, gũtikĩrĩ ona mahũthĩro marĩa mangĩ, ona ũndũ ũgĩkorwo wĩ mũico wa mweri kwĩna mbiro igwetereire na mathiri ũrĩhe na maũndũ marĩa mangĩ. By the way, ona ũrĩa mũtũrĩre ũrathiĩ-rĩ, ũtũraga onago matukũ magĩthonga, no arora ũkona ona ndũrĩ ũndũ mũtũrĩre-inĩ waku atĩ ũkinyũkĩtie ikinya inene. Nĩ ndoka gũkwĩra gatagatĩ-inĩ ka mothe-rĩ, wĩhoke Ngai, nĩ tondũ wehoka mũndũ no akwĩrĩre, ona mũndũ no akwĩre nĩ ngagũtũmĩra kĩna, nĩ ngakũneanĩra kĩna, nĩ ngagwĩkĩra ona. Wacoka hĩndĩ ĩyo wakinya-rĩ, mũndũ ũcio akorwo nĩ ariganĩirwo, mũndũ ũcio akorwo nĩ agire, mũndũ ũcio akorwo ona ũndũ ũcio ndawĩkĩrire ngoro-inĩ, no kwa Ngai gũtirĩ kĩndũ kwagaga. Na nĩkĩo Jeremia aratwarĩria thĩinĩ wa Jeremia 17 mũhari wa 7 na wa 8, aratwĩra no rĩrĩ gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova na agatua Jehova mwĩhoko wake. Macio nĩ maũndũ merĩ, atĩ mũndũ gũikara wega, mũndũ mũtũrĩre gũthakara, mũtũrĩre kũnyoroka, mũtũrĩre kwagĩra, mũndũ gwĩtũrĩra wega nĩ ũrĩa wĩhokaga Jehova, amwĩhoka amwĩrekereria maũndũ make, Mwathani agoka. Ũndũ wa kerĩ twĩrwo atĩ na agatua Jehova mwĩhoko wake. Rĩu haha nĩ harĩa ta mũini wa rwĩmbo na ekuuga atĩrĩrĩ, ndiũĩ ũndũ ũngĩ njoya ũguo
ngocage Jesu hende ciothe ndiuyu ndungi tigo kwihoka Jehova na mundu ucio ikara uguo na atura uguo ri tamaka muhari wa inyanya ni uramutariria na we niguo ingienda uhane na uikare ona matuko maya turi ni tondu muhari wa inyanya uroiga ati uria wihokaga Jehova na agatua Jehova mwihoko wake ri riu akoragwo ahana uu agatuika ta muti uhanditwo huguru-ini cia mai no wona riu karuika ukena uhanyu na hau uguo he mai maige ati uria utambagia miri yaguo gukuhi na rui igatamba uguo nigetha inyuira mai nigetha gie na maundu mega ona wakuoka Jehova uguo niguo arikaga na mana ti itheru ati na ria kwagia rugari wari wa muti ucio ndungihoha ati riu ni ati hindi ria mundu ucio hoka Jehova na mwitikia ri na mukuhiriria na rurari ati ona hindi ria atari kanyamu ona hindi ria harite ona hindi athinekireirio ni maundu na mirimu mundu ucio ni akoragwo ari mururu heu neho turataririo hondo woru ari wariwa ati mundu ucio ni akoragwo arurite wega muno makiria ndahohaga na manati theru ni tondu ona ithangu ria muti uri gutura riri iruru no aigua gutura uri ururu na riri muti ucio nduri undu ungi utanga mwaka wa mathima na ndungitiga guciara maciaro ari na rithe witu ni twihoke Ngai twenda maundu maitu magire twenda muturire witu thie na mbere wega twenda kuonekanirwo twenda kurumbuyo muru na mwari wa ithe witu undu wa mbere ogwika muturire-ini uyu waku uturire-ini uyu twerwo ati muti ucio ri ucio mururu niguo mundu akahana uria wihokaga Jehova watambia meri na merita yaguo ri hakuhi rũĩ-inĩ nigetha ukiagire na wagire ri ni ta kwirwo atiriri ati turike kiugo-ini kia Ngai tuthome kiugo kia Ngai muno tuthome kiugo kia Ngai muno tuthome hane ohena macokio mothe kiugo gike kia Ngai giturana hinya gitongoragia aria metikitie haha ni ohena macokio ma muturire waku wothe o waguorio gakora wiritwo ni kuri Ngai wikaga tukerwo itikia Ngai na wa moya wetikitie ni ugathamia irema ithe ti mathina maria winamo hatire icokio ritario undu wa kere ni atiriri uhoro wa kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na kwaga kwihoka andu ni atiriri warikia gwika uguo na guikara uguo ri we ndukamake na ndugetigire ni tondu ni wihokete mwathani kwi Ngai uhumbaga andu ake riri kwi Ngai unyorokagia miturire ya andu ake kwi Ngai haleluya ukoragwo tweteire tumwihoke tu na tumwitikie nake atwikire thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru ugaimeni ona mwagiza kayo mubishofu ni araturirikania kava kwihoka Ngai oh yes kinyaga mundu agakorwo ni thina atoya kwanjiriria ku akaiga mwihoko kuri andu agakora gutire ungimuteithia akamba kwihoka Ngai ndamenya uguo ngoro yakwa igitiga gwithumburaga ni maundu ngiuga ndihoke Ngai tondona korwo ndehoka andu matihota uninira thina wakwa akamba kwihoka Ngai na mundu ni ari hinya atiagira andu mauthi wamutane iguaga ndari ahoe wakaga gucokia ni mutugi aria mahinyĩrĩrĩkĩte Ngai nĩamaroraga ndamenya ũguo ngoro yakwa igĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matihota kuninĩra thĩna wakwa ngamba kwĩhoka Ngai naenda Ngai ucio nowe mwĩhoko waku wamwĩtane iguaga na rĩndĩaga gũconora mũheani mũtũhingũrĩri mĩrango Jehova mũheani ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matihota kuninĩra thĩna wakwa ngamba kwĩhoka Ngai ngoro yakwa arauka gũca Ngai
maundu maria mega we agwikire mugarurania wa maundu ni ari hinya ngaruranirie kiriro agitwa gikeno na gukoro yakwa igitiga withumburaga ni maundu kiuga ndio kengai tondona korwo ndehoka ndu matihota uninira thina wakwa kaba kwihoka ngai igitiga withumburaga ni maundu kiuga ndio kengai tondona korwo ndehoka ndu matihota uninira thina wakwa kaba kwihoka ngai ngoro yakwa igitiga withumburaga ni maundu kiuga ndio kengai tondona korwo ndehoka ndu matihota uninira thina wakwa kaba kwihoka ngai ngoro yakwa igitiga withumburaga ni maundu kiuga ndio kengai tondona korwo ndehoka ndu matihota uninira thina wakwa kaba kwihoka ngai ene mana titheru ndehoka ndũngĩmenya matingĩninĩra thĩna wakwa akiuga kaba kwĩhoka Ngai na kũrathimwo nĩ ũrĩa wothe wĩhokaga Jehova nĩ tondũ atũrage mũruru na agatamba wega ta mũtĩ handĩtwo njũĩ-inĩ atĩ ona kũhara we ndakahoha na ndanakwĩra kaingĩ kũhoha ti kũma. Hohing is not oming. Nĩ mana titherũ kwĩna ũtũũro mwega kana tiguo Mĩrĩthu yes ona John wa Kahedimeni na Rachel Jenga ona Jane Kamau asante sana ona Mary Wathu tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ na kwĩhoka Mwathani nĩ tondũ twamwĩhoka maũndũ nĩ magagĩra kana tiguo Kanyaro wa Tiborwa na Philip wa Njogoo nĩ ndakuona na Kĩũri wa Rubeni mũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani ona Thuku wa Bush rĩa Kariũ wa kũrĩa Kandara nĩ kwĩhoka Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe Mheshimiwa Jeremiah Themendo aka Mofaya wĩ kũrĩa Kayore thekio mũno na ũgeithanĩrie Kayore na ndarikana Sunday no youth Sunday gakorwo gĩunjia kũrĩa kanitha wa PCA Kayore church asante sana Mary Kiven ndakuona ona bro matigari thekio mũno makĩria ona to ũguo ningĩ ona wa Gĩthaiga nĩ ndamuona rĩ Rongai bathire kũrĩ grandson yake wetagwo Blessed Gĩthaiga Koine marĩ ngũrũ Igai amuongere matukũ maingĩ happy birthday Blessed Gĩthaiga wa Koine asante sana na tũgehoka Mwathani na Penina Muthoni wa Ndũgamano nĩ ndĩmuonire Penina Muthoni Ndĩritũ kuma Ndũgamano ena birthday happy birthday Penina Muthoni wa Ndĩritũ ũkĩgeithĩke mũno makĩria na ũrathimwo John Kĩhĩtio nawe Ngai agwĩke maũndũ mega ona toguo mũndũ gwĩtwo Samuel Maina Mataiga mũthuri ti Koigi wa Ndũhũ ũthiĩ na mbere na kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na Ngai agwĩke maũndũ mega na motugi Adimiro Kĩng'ori nĩ ndĩramuona nĩ ndĩrona wa Ndũra Njamba wa Makutano mũndũ gwĩtwo Michael Njogu ona John wa Kahedimeni ona Lea wa Kĩrũrĩ thekio mũno tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca na kwambararia wathe na kũmwĩra tũririkane nĩ tondũ nĩ arĩ hinya nĩ tondũ nĩ arĩ tha nĩ tondũ nĩ mwega ona ena family hagwenda kũririkane tigĩtwo nĩ mwendwa wa family ya Monica Wanjirũ wa Ndua pore sana Elder Peter Ndua wa Werũ wa PCA Kambũi Parish gũtigwo nĩ mũtumia waku ona ciana ciake wa Werũ Muthoni Miriani Mukami na Warigia na Wangari poreni sana makĩgomana kũrĩa kwa Nyukambara village mĩtahatongewa na mũgake mũhurũkia Tuesday mũta kũrĩa KU Tuesday mweri 28 wena gogone kirwo PCA mitatu acokia thikwa muciĩ Kambara poreni sana na Monica Wanjirũ wa Ndua ahurũkie horo ona arĩa angĩ othe mũtigĩtwo nĩ andũ anyu Ngai amũririkane Ngai amũmĩrĩrie mũhe thayũ wake ona ningĩ okage kũmũrora maũndũ-inĩ manyu mothe na mũkinyagĩrie wega wake ona hena mĩrĩngo iri wa kĩbĩara njĩra mũrata wake Angela Mwiru mena memorial service kũrĩa Deliverance Church Zimmerman thaa 10 ũmũthĩ na makĩmũrute KU Karũndũ wa kana agĩcokia toro Tara Machakos aroke hurũka oro Angela Mwiru ona arĩa angĩ othe mwĩna kĩana maithori mũtigĩtwo nĩ andũ anyu ona hena ndaririkana family ya Kabugara family ya Kabugara nĩ akũrĩa Mũtuya nĩ matigĩtwo nĩ mwendwa wao ũgwĩtwo na Hashoni wa Werũ na gagĩthikwo rũciũ hakuhĩ na Mũtuya Coffee Factory poreni sana kũrĩ family ĩyo
na ke na Hashon Waweru akihuro kihoro na ari agi riu tugethi na mbere na kanitha uyu team president Favored Murathimo muno undu wa mbere turo twihoke Ngai na nigetha maundu maitu magire na magacire wega muno makiria riu weri ndiuwi kwarura na ona thina ndiuwi wikaga atia ndiuwi maundu ma gutengeria wikaga atia ndiuwi ai ona hihi ri riria waigua gwatiri ugwati woka ri wikaga atia maundu marito hari guthiaga atia ukaigua ni ugweti ni umakite kwa maundu makahura mundu na magatuanda mundu na mundu akarigwo ni atia no ndi ha ngumiririe na ngwikire hinya ati gatagati-ini ka maundu mothe riria kuigua na keigua guoya nditina ndihone na muini akeina kiwate nditina ndihone ciana ngora rimwe nie ngetigira ngaigua riu hindi yo ri waigua guo ri guthiaga atia mwandiki wa thaburi ya 56 muhari wa ithatu ri atwiraga muthenya uria ngwitigira taru uguo muthe witigirite muthenya uria ngwitigira ati nie nowe ndirihokaga ati ona riria ngumakana hauke ni kwihoka ndihokaga Ngai muru na mwari wa ithe witu ni uhoro wa kwihoka Ngai muno makiria waigua gitwikira waigua kimaka hoya mwathani ira mwathani akuririkane umama hoya-ini rugama na mwathani regera hau na manatithiro wike toria Jakubu igiri akiuga ndingiuma hota ndathimite wira mwathani nie ndi mumaku ndi na guoya riu giuke mwathani undwirire ni ngwihokete ati nie no Ngai ungindeithia nie no Ngai unginguna riria ngumaka muthenya uria nguhahuka riria ngumaka na nyina-ine na nikio iguaga ringi mundu ringi ni athi kuonwo thibitari ni andu hao ukona mundu ucio ni muruharu muno ukaigua ringi ara muima kumuona makiuga ati mwana ni witu na Ngai hau niho turarikanite muthenya uria ngumaka ri muthenya uria ngumaka na ndetigire ri ile siku nakuwa na kimako na hahuka haho ndio kana ni kureta na karia sauti ya kuhauka ati uwe ari hahuka haho riu hau ri riu niho twerwo atiriri ni kurugama na kuga nie ndirihokaga mwathani na ni njira ya mahoya vyo makiria na toguo ningi ona riria ukumaka no hahuke uhoe muno makiria na wihoke mwathani kwagire kurituhe kurure kugia thina no ritwa riu ria mwathani gukaira no ritwa ria mwathani uritaga no mwathani urihoyaga no kamwita thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uga ameni one haha mwari wa ithe witu Ruse Mwangi Jehova ni rio ritwa riaku ndamakana ndahauka oh yes Jehova ni rio ritwa riaku wewe munene wa ita njira irio geraya nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra irio geraya nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku mawĩko maku nĩ makũgegania njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova Musa akĩũrĩra kwa Jethero gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwereire kĩhinga-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli oragire marigithathi oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra irio geraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ
Ugati waku nĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani. Ndũngĩũtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo. Wĩire gĩthima-inĩ ndĩ mwonju, mũraika oke anjuge maĩ, anjuga maĩ ngaga mũndũ, ũngĩnjikia kuo nyone one. Mũraika gũka no njĩre, onawe kwĩre no njĩre mwe, kĩringa kũya no njĩre ngĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene, ndũngĩtarĩrĩka Jehova, ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ, we nĩwe mũnene wa ita. Naturaga ndĩ gĩtumumu, kĩoya ndako kĩaka maitho, kiuga gĩthambe Siloamu, oneo yarĩo njĩra yaku. Mũthamaki warĩ na igweta, Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ, kiuga gĩthambe Jorodani, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Indarwarĩte ndwari nene, Ngai aremire mathibitarĩ, ndaoneire kĩgongona-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Cio iria ndatũire njoetwo, ngaga nayo ngaga mwĩhoko, ndoreirwo kĩgongona-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Ciugo ciothe nĩ woraga, narĩ muohene mũcukani ũgĩũka ũkĩnjũra. Njĩra ciaku nĩ nyingĩ, iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete. Kwĩyoneire na maitho makwa, ũguo ndĩ na wĩira mũiganu, wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka. Kuonania nĩ ũhonanagia, kuohora nĩ wohoraga, kũrathima nĩ ũrathimaga, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka.
Yes, nĩ mana ti-itherũ wendo ũngĩtarĩrĩka Jehova njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ thengio Ruce wa Mwangi mĩtambo-inĩ ya Inooro FM nĩ ma Jehova mũnene wa itano rathimwo wothe wĩ mĩtambo-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri onawe silent listener onawe wĩ diaspora rĩu Ngai agwĩke maũndũ mega ona wĩ rũgendo-inĩ ona maũndũ marĩa ũragerera na maũndũ marĩa makũritũhĩire na nĩ atĩ ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai arotũririkana na Ngai atũiguĩre tha na tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ arĩ tha nĩ tondũ nĩ arĩ hinya nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ arĩ tha ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe tene ona tene ũgakiuga amen. No ũndũ wa gatatũ ayayayaya nĩ atĩrĩrĩ tũraririkanio mũthĩ twĩhoke Ngai biũ tamaka nĩ gũkwagĩra maũndũ nĩ mekwagĩra Ngai no egũka na ndatithagia na ndaceragĩrwo ta ũrĩa andũ amwe meciragia Ngai no kaga gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe rĩu ithuĩ wĩra witũ no njũkire gũkwĩra na nĩ kwĩhoka Ngai mũno mũno makĩria na humu ĩmwe mũhari wa mũgwanja yuga Jehova nĩ kĩhingo kĩrũmu mũthenya wa mĩnyamarĩko ningĩ nĩ aikaraga atĩ-inĩ na arĩa mamwendete na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa kwaritũhana rĩrĩa kwarũra rĩ tũkorĩra harĩ Mwathani ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbara gatagatĩ ka Israel rona hĩndĩ marũa na Hezbollah ona rĩu mararũa na Irani ona ũhoro wa Amerika kũingĩrĩra na mbara iria nyingĩ irarũo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo safe house na andũ arĩa mahonokaga kumana na mbara icio moragĩra kũu mũndũ agathiĩ akaitha nyũmba yake tondũ nginya tangĩhutio nĩ bomu kana misaero kana nguruneti makorĩra makehitha kũu rĩu rĩ we nawe safe house yaku na rĩũrĩro rĩaku rĩ reke rĩtuĩke he Jehova reke rĩrĩa ũhanyamarĩka na ũrĩtwo nĩ hinya na tarĩ ũkinyĩtwo mũico rĩ ũrĩra harĩ Jehova ikara hau harĩ Mwathani ũrĩra he Mwathani na ũikare hau he Mwathani na uge ndikoima thakame-inĩ ya Jesu ũrĩre hau no regere hau na nĩ atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio rĩ wĩhoke Mwathani o we wiki tigana na andũ haya nĩ aritũ people are waiting people are difficult rĩu no mũhaka rĩu atĩ ũrĩre he Mwathani nĩ tondũ Mwathani nĩwe ũteithio waku Mwathani nĩwe gũkũnyamarũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Joseph mũrwaru mũndũ nĩ agĩa kĩndũ gĩake Jehova kĩhingo kĩrũmu mũthenya wa mĩnyamarĩko ningĩ aikaraga atĩ-inĩ na arĩa othe mamwendete arĩa manakaĩra Jehova manyamarĩkĩte ndĩ ũmwe wao twanona wega na ũtugi wa Jehova nawe ũrĩra harĩ Mwathani na gũteithie Shesheni hakuwe nawe wakĩte ota mĩthenya rĩngĩ ũrĩrĩa kwĩragwo gwĩ thayũ mwanangĩko kĩhobanĩria ndagũkaĩrwo kĩhonokia ndamũkaĩire kĩhonokia ndathundĩirwo gwĩkwo ũru tigakũna rĩmwe na wakwa ingĩanangĩkire njage kĩene Inyonete umithio waku
stesheni hakuhe nawe. We mwathani niwe kihingo gitu kiromu muthenya wa menyamariko. Riu Ngai we waturirikania na watwariria uhoro wa gukwihoka na ni ati watumiriria na watwira twahauka na twamaka tuona mitino tugagereria gukwihoka ati we niwe kihingo kiromu muthenya wa menyamariko. Tuongerere witikio tuteithie gukwihoka makiria tuteithie gugweterera makiria ona ningi maundu maitu mothe turorere no turumbuye maria maragererwo maria turagerera maria tuonete na maria maturituhire na maria matugiteire hinya na magaturigithia ona magatuthigitha muturire-ini uyu na tukarigwo ni nako gwitu kwega. Itikira guturirikana mwathani, itikira gutuonekania, itikira kurumbuya yothe me mitambo-ini ona bururi witu na muturire. Itikira mwathani Ngai ona ng'endo-ini citu tuhetha cia rugendo no tumenyagire turangire no tugitire ona aria menja wa bururi na mabataro maitu mothe. Mwathani uturie kanitha waku na ndungata ciaku. Mwathani amataonoketa mahonoketa maturie kihonoko. Mwathani ukana nigetha twane na ithu ukariuna nigetha mwathani mabataro maitu marumbuye. Thengio ni mbura turekere mehia na mahitia maitu mutikira kuma riu guthie na mbere mwathani ututeithie gukwihoka ona kuri nduma gatagati-ini ka macio mothe. Urathime Inoro mwathani na riothe makuruhaine nario ona nie ndungata yaku na nyumba yakwa no tugubataire moko-ini maku mwathani turumbuye tuigue no turirikane ihoya ria witikio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Uri haria hothe uri haha Wairimu wa Ndirangu featuring Jam Shepherd rũrũ rwĩtagwo Ihiga nĩ rĩgaragarie. Nĩ areketie kũriũka ndarĩ kaburi-inĩ rĩ nĩ tũkene ũhotani wa Jesũ. Mariamu Mariamu Magdalene na Mariamu nyina wa Jakubu hamwe na Salome mukerire na Maria marorete kaburi-inĩ ya Jesũ. Ngoro ciao ciyoretwo nĩ ihoru oranagia nũkũgaragaria ihiga rĩrĩa rĩgĩtwo mũromo-inĩ wa Mungu ũcio. Nĩigaragarie ihiga nĩigaragarie Jesũ witũ ndarĩho nĩariũkĩte. Kugaragaria kwa mahiga nĩakinyĩte kĩeha kĩa ngoro kwaria nĩ kĩeheru. Tũkũngũĩre ũhotani wa Jesũ tondũ mahiga mothe nĩ magaragarie. Makĩamba Jesũ mambire Jesũ mũtĩ-inĩ Kalvari hatarĩ nguo nĩguo mamũconorithie. Nguo ciake magĩcicukĩra mĩtĩ makĩgayana makĩmũtiga ũtheri. Ithe mũtĩ-inĩ nĩ ihiga rĩa gĩconoko wagaragaririe nĩguo rĩnjeherere. Ihiga rĩa gĩconoko nĩ igaragarie. Oh yes, ihiga rĩa gĩconoko nĩ igaragarie. Ona ndona ndimiro kĩng'oria kĩnjĩra shabiki ũgwĩtwo David Kinyozi ahurũkie ũhoro Naivasha na no tũgĩthiĩte wega mũno makĩria tũgatwarana wega na rĩu ndamuneana moko-inĩ ma Ngai ũcio hĩndĩ ĩrĩa Jesũ athikirwo na akĩigwo mungu-inĩ na gũgĩkĩrwo ihiga inene kĩrĩgaragaria Jesũ akĩriũka. Mahiga mothe marĩa mamũkomeire marogaragario maromweherera na mathĩna mothe marĩa mamũtindĩkĩte na makamũhatũra. Ngai amũkĩre na amũrũmbũiye na amũkinyerie wega wake na amuonekanagĩre na arĩa mũritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre na ngoro ikainama thayũ wa Ngai
uria utangimenya ko uria utariikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu na kuo nigetha mumenye mwathani ona muru wake wa mumwe Jesu Kristo na ndukirathimo kia Ngai thera kia murio na kia roho mutheru ikarania na inyue kigia na inyue gitwarane na inyue na giturania na inyue riu o nginya tene na tene. Amen, amen. Jetagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangire uguo igire gukwira shalom shalom shalom. Na ni ati ng'ang'a wa Njoroge Baba Wayne Waza ani ukorwo gituthomera mohoro ma Inoro miaraho guku bururi-ini na nja wa bururi na njira nguhi na ni ati riu nake Jomo wa Nyathira ni arikitie gukinya guku kwa Inoro FM. Karibu sana Jomo of Nyathira. Hi Dugata. Hi, I'm fine. Yeah, I'm also fine and blessed of the Lord. Yes. Agacokeria Ngai witu ngatho. Negua. Nuko ndina mwega ugimo mwega wa mwiri. Negua. Na guka kundu guku. Negua. Na ndio kuna adi. Kangwira we nyua. Ya. Nikukoragwo ndina bia. Anyua magoti mwega muno. Ya. Mwedia njua. Ikugie no guo ri. Nukamya ndina indo. Hekale kangi njikiraga rire itari akohara ugakararia kwaga ni hari utiganu wa ni wesa reke ngwire ni kuhara ni hari utiganu wa gukohara na kwaga ni uriku haya kwaga ri ni kuaga ndagika ino no ni kuona baadaye naguo kuhara nduri ginya mwihoko uturagi ugu kuguo ru no be ungihara ri nduri kindu mbuku ni ciathira ro cio rugame wira wa thieta ri nduri drama irionete yo uroka maguru ku mbuku ni ciairi gya kuria ni ihutire ku cithirire ugagisemwo ni kuno kuhara ri wasemwo ni thuraku thuya tutabi domestic animal igusema gwaku ku guothe na ndio igete domestic animal za mini rodent no rodent ti domestic animal ni cia githaka iyo ni ya githaka rodent ona icio igaga icio thici ni cia mucie asa wasana ko ratu kira mufata muthimu ciandikithie do kwa game tondu nuguta atakire gutaha tutaha wewe ukubati kwandika muthigari wa game okay atirangirage cia githaka ni cio ruraga ciethagira irio icio ru ni cio rodent no cia gwetherwo cia zero grazing icio ru ni rabbits ile cia githaka cietagwo atia hare tago hare agithungu hea ebe cio ni cia ugito kuga atiriri mbuku cia githaka cia haho ngiuga atia na githungu haya the hare are here yana show jaga thank you so much asante ora naketago Baba Wayne Boza Baba Wayne Boza Boza ni kiria na ile kurai muthenya wa kiria 420 atwede ira niguo ngiro igire atarakire kuo Baba Wayne 420 Baba Wayne 420 ari kuo akwira mudie te aya ni arenda kwirihiria bara eti utindo kumwikira ni mathamo muhoro ugo ri araiga Baba Wayne waza jamara uga ndirari kuira niguo na makanie ndaigua ndaconoka muno ndurari kuira ndikuo ndukugite oguo ndukugite oguo mwana wakwa Boza Boza ndukugite bo hau yakugete oguo bo is silent etini ecio ni AI au hena ngoima muno ucio tini ni AI ni ukurehe ngoima rekera Jomo wa mafuko ndoyo ria kugaga riu Jomo no ngimwitia ngoima kurehe mbuku kurehe mbuku riu ndungihuna nwana kamwe ndungihuna kanyuru kamwe riu na gatingi ko kinya na maringa maringa mandu ndiri ni nyamu nene ndiri mbuku ni getho kinye kiuto nginya uthinje mbuku ta 10 do kilo imwe ikire ithatu muthuri ku iriku aitete mai kana taitete aitete na taitete bado ngiri ithatu kilo ithatu yes kama ciendithagia ndu bana wai ya utire Jomo ukandi murehera guku dio ri turehera na tuthimera ihu na kilo uguo kilo ithatu yes kwao hybrid bana yaku eci akwa dubeli mbuku 10 equivalent to 1 kg icio ni bia icio ni bia na ngara muthuri tathoma mohoro ni horo mukora mutinda wega asante sana Noro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Noro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge
ceceni ya unduire witu ona muroka irete Inoro noyo iracina muhu nakae muge ne mutare Inoro FM Inoro miaraho da inyanya cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo Ebeu njithi makiria ma 30 kuma gicigo-ini kia Moro ni mamukirite mathomo megie urimi wa kiriu maria mekumateithiriria hari gutwarithia na mbere urimi wao ni mathomo matafanitwo ni gikundi gitari gia githirikari Ebeu njithi makiurio kuingirira urimi kuona uri na umithio kuringithania na kwandikwo wira na atongoria gikundi-ini kiu ni mathingatite thirikari kunyitirira andu acio ethi na njira ya kumahe mbeca cia gutwarithia na mbere urimi wao toria Joel Kimani wa Njuguna aratumenyithia akiaria hindi ya mathomo macio afitha murugamiriri wa Pelum Kenya Nyambura Simiyu athingatite mbeũ njithi kuhimbiria urimi wa kiriu iri ta njira ya gweturira mieke ya mawira akiuga urimi wa kiriu uri na mieke ya gwetha thoko bururi-ini na nja wa bururi. My call to the youth is embrace agribusiness. I've always argued that looking at agribusiness as just a farming job is the wrong way to look at agribusiness. Agriculture is a whole value chain. It starts from production to consumption. As a young person, plug yourself somewhere within this value chain. Uga wa Simiyu ukinyitwo mbaru ni afitha murugamiriri wa mubango ucio Ratemo Mora uria uritie thirikari kuigithia makiria hari urimi niguo kuongerera magetha na ukuria wa irio bururi-ini ndeto iria ingiteithiriria hanene hari kuhurana na ng'aragu oro undu umwe na gutura mieke ya mawira kuri ya Kenya ingi. When it comes to agriculture, it's a whole value chain from production to consumer. Now, as consumers, you also need to create a demand. So people who are listening, you need to consume agribusiness products so that our youth continue to produce. Without markets, the youth will not be able to sustain their business. Mbeũ njithi aria magunikite na mathomo macio magitugiria ikinya riu makiuga ni magite ugi uria ukumateithiriria gutwarithia na mbere urimi iri ta njira ya kwimathira uboco wao wa oro muthenya matekurora kwandikwo mawira. So to the government, support the youth of the Republic of Kenya so that they may be able to implement what they are doing in their various enterprises. There are a lot of youths who need these programs and the government can help us in this. We've really learned a lot, especially in production, value chain addition, like production, packaging our products and marketing our products in and out of the country with the aim of gaining or getting an income. As you all know, most Kenyan youths are unemployed. It's only in agriculture that we can employ ourselves and stop crying that we are not employed. Hadoini hashesheni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Kenya moigite ni mataukirwo wigiriki wao gigatiba hari gucagura atongoria hatari kurora mithingi ya ciama cia kiuteti uria mwena wa Kajiado Ukabini makinyireirie bata wa kuheo kanya ga guthurima ikiro cia atongoria andu-ini ha gutindikiririo ni ciama indi nake mubunge wa tene wa kuria Kajiado ya Rugongo Joseph Manji oigite ciama ciri na itemi nene amu nicio ciumbaga muthingi wa thirikari kuma kuria Kajiado ria wacuka wa kiaria ni aratariria riri uteti wa bururi uroneka na guthie na mbere na gwakiriria makiria atongoria thirikari-ini makiguciria mwena wao na waria mari mung'ethaniro-ini makiruta mirugamo yao maundu-ini matiganite ndeto eno yukite nginyagia matura-ini na gutumura ndereti kuri atongoria ngathi-ini itiganite. Joseph Manji na uria wari mubunge wa Kajiado ya Rugongo na uria wanireire mito yake ya gukahuranira giturwa kia useneta kaunti-ini ya Kajiado mwaka-ini twerekeire wa 2027 atariirie mwihoko wake hari muhitahitaniri wa giturwa kia president na tigiti wa kiama kia Jubilee Fred Matiang'i. It is a bit unfortunate ati turathie that direction and the Matiang'i ari kuo gutiari uguo ri turenda tumucokerie aingire tondu niwe akiri thirikari-ini ya Uhuru
nĩ mo iria matongoragia rĩu rĩ njĩre wa Kenyans rĩ mũtigakona wasiwasi tuna kĩama kĩa Uhuru Muigai Kenyatta Jubilee Party na kina candidate mwega Fred Matiang'i na nĩtũgeka free and fair nomination ũguo ũngĩkorwo we nĩ ũrenda kĩama ũramenya kĩna mũthingi rĩ ũka Jubilee we position nĩtũgakũhe nomination free and fair na ũkorwo na ticket yaku. Ona kũrĩ oro ũguo Anita Juliet mũikari wa Ngong'o atarĩirie mwerekera wa ũteti-inĩ woete raini njagĩrĩru na akĩagĩtarĩria kũrarakwo nĩ thirikari ya President William Ruto. Tũkoretwo tũtegũkorwo tũgĩthikĩrĩria atongoria tarĩu nĩ twakoretwo tũkĩrwo hinda rĩu rĩngĩ nĩ Uhuru Muigai Kenyatta tũtige gũkorwo tũtigwĩka ũrĩa angĩkorwo akĩenda kana ũrĩa arona nĩ tũgereire mathĩna maingĩ na tũgakorwo nginya ona ciana citũ ikĩgerera mathĩna maingĩ tarĩu tũngĩrora bũrũri harĩa ũkinyĩte thaa ici economy ĩthĩ mũno na biacara kwanza mũno ikoretwo ikiaffecto makĩria to twereirwo mbia nĩ gũkorwo ikĩingĩra mĩhuko-inĩ na itikoretwo ikĩingĩra mĩhuko-inĩ. Ĩndĩ mwena-inĩ wake wakiri Shadrack Wambui wa gĩkundi gĩa Sheria Mtaani akiuga bũrũri wa Kenya wathagwo nĩ gatiba na ũguo mũndũ arĩ na wĩyathi wa kũhũra ũteti wake ũrĩa arenda angĩkorwo ndaragarara watho wa gatiba. ODM marendaga kĩndũ kĩretwo zoning. Zoning nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kũraga democracy. Nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ we ta mũteti ndũkwenda competition. Ũrenda region gaka tondũ inyuĩ nĩguo mwena ũhoti wa kĩama muge nĩ secretary nĩ vice chairman nĩ chairman nĩ party leader koguo ndikwenda kũng'ang'ana na mũndũ ũngĩ wa UDA kana kĩama kĩngĩ nĩkĩo wonete kwĩna mũpasuko mũkĩro ũyũ ũngĩ wa thirikari. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Ithaa 8 ĩraĩtukia ndagĩka